ngigona ndi ndagera bare no inarami undu ritamenyire kana andu ari ngari manyumite thu ni ndakinya ari ngiona movement ya andu marathie o kawaida ya andu uria mathiaga no acio othe ni mikora ndarora side mirror agimetiranetie atia na ngari yako na yagi mwena uriku wakwa uyu mwena uyu he uria mbere na muiretu eha ngiro uma na gito ngui nginya ya githweri kimera ihedire na uru ngiona thiini wakwa giki ni giku tondu na bunjo iria menayo uma kana tukurathe niguo nderirwo shuka ama nikupige risasi ngiona riu rithathire kungutha na ndikundigia ngiuga handu ha maundu maya mothe reke nyumenga ngihingura ngari ngithie kuma Barothi ngihurwo banga wa mwena uyu ritho riri ya mwena uyu riu tiga riri ya mwena uyu riu handu ha kuma ndacokire ngari-ini rito ni rionaga ari ukitanite ngui ino ni kuraga unatoroka agikia banga nie ngigi tondu riu banga wari aim gwaturania mutwe nie ngika atia ngigita guoko gwake ri gukigutha haha banga ugiuka wingirite ritho ugitarurania ritho ni ndaiguire tari o kanyamu gagamba Barothi TV wega umagana mucii gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigage ritiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor undu uyu nduikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na ya kule Dockside na makiona ta ya thakara no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru riu itikia kana urege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terrazzo floor-ini ciothe corridor-ini stairs flat roof iguru cioro riko bafu na nja na kungi kuingi o rimwe makiona gwa thakara ngoro cia wikiiganira na nikio riu Express Terrazzo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terrazzo floor-ini ya nyumba uraka guothe bururi-ini mafundi maitu ni mohigiriire hari wikiri wa terrazzo na ubaciriri munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga Express Terrazzo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital kana tuhurire thimu 0798 333 000 thutha wa ihinda ria mwaka mugima ria kuhuruka riu Hekalu Properties Limited ni tukumatheirio ringi turakuruguriria itura ria riri ritari na goro o guku Konza karibu thiini wa Zion City Konza no ndagika 45 kuma JKIA ithaa rimwe kuma Nairobi CBD na ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City British ni cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment igirira deposit ya shiringi 100 icio ingiurihe kwa ihinda ria mieri 6 na ndukariganirwo thogora uyu ni inclusive of title deed gutire kwaiguikana thogora ungi toyu Konza uri ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City tuhurire thimu riu wigwatire gaburoti ka raithi Konza namba ni 0798 008 008 warie na Barothi kana 0706 002338 warie na Alfred uria niwe CEO Zion City Konza itora ria riri ririo rareherwo ni Hekalu Properties Limited ukai tuigithie Konza tutonge hamwe tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe Mweri wa Barothi wa Thayo TV
ndagucokeria ngatho mahinda-inĩ maya muno makiria we ũranjĩndorera wĩ Kenya nja wa bũrũri Africa kuria diaspora ndo kuria Gulf kana Middle East ngatho nyingĩ muno ona arĩa marĩ kuria Lebanon na no tũramũhoera muno makiria arĩa marĩ kuria Palestine arĩa marĩ kuria Israel nyinyi nyote tunawakumbuka. Okay, good. Ni ngwamba gũtũma hau ha subscribe nigetha ndũkahetũkagwo nĩ maũndũ marĩa tũrarĩrĩria haha. Make sure no subscribe nigetha ugakoragwo hamwe na ithuĩ mahinda marĩ mothe. Mũthenya ũmũthĩ ndĩna story ya mwanya mũno makiria na gĩtũmi kĩenjĩke tabarĩra ĩno rĩmwe na nĩ kwenda kũmenya hĩndĩ ũndũ wa kũhanĩkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre ũkuaga atega na ũkua na ngwerĩkũ how ndũngĩkũhanĩkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre tiwe wa course no nĩ mũndũ woka agũtigĩra hathara na agũtigĩra hathara ndiwe kana ũgĩe na ngoro ya kũmũrekera. Actually it's too difficult. Tiga rĩngĩ nĩ kũhonoka harĩa kamũigua tigaga na kamũigua kau no karitũ mũno mũndũ kũhota gũka understand nĩ tondũ kahota gũkorwo gekango tofauti ya gũtihia ũkauma thakame ona kana kĩmũtũrĩre hihi. However ti aingĩ tũngĩhota kũrekereria ũndũ ũcio kuma ngoro-inĩ citũ ona tũngiuga nĩ twamarekera nĩ kaũndũ gakorwo ge karitũ mũno na koguo ndĩna ũmwe wa andũ arĩa magereire moritũ matiganĩte na nĩ ũhoro ũkũmakia mũno makiria tondũ rĩmwe na rĩmwe tũkiumaga kana tũkiuma nyũmba na tũgĩcoka twĩciragia nĩ kawaida no oimĩte nyũmba ĩna ritho kana maitho merĩ no agĩcoka na ritho rĩmwe rũikaro hau nĩ ũkũmenyithia ũrĩa gwathire thutha kahinda gatarĩ kũraya. Mbere ndaya tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Ici nĩ ngũthi cia wĩkĩri wa Terrazzo bũrũri mũgima na ndoiga bũrũri mũgima nĩ county 47. Aya wĩra wao nĩ gwĩkĩra Terrazzo thĩinĩ wa floor, thĩinĩ wa stairs, corridor, faranda, kĩoro, bafu, riko na kũrĩa kũngĩ guothe ciĩkĩragwo na maciĩkĩraga thĩinĩ wa macukuru, magekĩra thĩinĩ wa kanitha, mathibitarĩ, petrol station, magaciĩkĩra iganda-inĩ, bengi-inĩ, masako-inĩ, apartment-inĩ, nyũmba ĩyo ũraka, flat roof ĩyo ũraka, kana handũ hangĩ hothe ũraka onokorwo nĩ nduka ũraka barabara-inĩ na mwako wothe ũraka rĩu we nĩ ũrabatara gwĩkĩrĩrwo Terrazzo. Na ti mũndũ wothe ũngĩgwĩkĩrĩra Terrazzo atĩ tondũ nĩ ekĩraga, hapana. Ti mũndũ wothe ũngĩkwenderia material atĩ tondũ nĩ ũraciona na kũu bara, hapana. Nĩ ũgũbatara gũcerera andũ megwĩtwo Express Terrazzo Center. Nĩ andũ marĩ kĩyo na nĩ andũ matigagĩrĩra nĩ makũrutĩra wĩra mũthaka mũno makĩria na koguo marakwenderia material cia Terrazzo na oho magakũhe services cia kũ-install Terrazzo ĩyo. However, ũngĩkorwo wĩna bundi waku wa kũ-install megũkwenderia material na makũrehere site-inĩ na kĩrĩa ũgĩka kũmahũrĩra namba ĩno nĩyo 0798 333 000 0798 333 000 kana 0798 008 008 mahũrĩre ũmũthĩ na nĩnjũ nĩ ũkorwo ũkĩaranĩria nao ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Konza tũrarugũririe Zion City Konza na reke ngwĩre ĩrathiĩ ta mwaki wa nyeki. Nĩ ndiũĩ kĩrĩa kĩratũma ĩthiĩ ta mwaki wa nyeki no ũndũ njũĩ nĩ atĩ kwĩna kĩgomano kĩnene mũno kĩrambĩrĩirie mũthenya wa Wednesday kia thĩ yothe kia mabũrũri marĩa marĩ na smart city teno ya Konza. In fact kũratuĩka na mabũrũri makĩria ya 50 marĩa makĩte smart city marĩ gũkũ nĩ maingĩ mũno makĩte smart city no makĩria mabũrũri 50 mena kĩgomano kĩnene mũno gĩa smart cities kĩrĩa kĩrĩ South Africa kia mbere thĩinĩ wa Africa gĩkĩ nĩ gĩa kerĩ kĩrĩa kĩrĩ gũkũ Kenya. Neo nĩ kuga nĩ tiki and especially mahinda ta maya ũrĩkĩtie kwĩrorera documentary ya mwanya mũno ĩrekirwo nĩ Alex Chamwada ĩrĩa ingĩenda wone nĩgetha ũmenye ngĩkwĩrĩria Zion City you really deserve that project. You really deserve it.
na ihenya muno makiria documentary ya kiru ni feature university rabiririo ku iretwo Riara University feature university irarikirire iretwo Christ University irarikio December na feature university irikite itagwo Open University of Kenya gatagati ka maundu maingi makiri thini wa documentary no nyende take time umirorere nigetha witekie ati ndagutuma ha Zion City Konza iria ndagika 5 kuma gate main ya Konza City riu wende kwihuriria gafuroti kamwe kana twiri ona kana tutano turendia 690k cash urihe na mieri urihe na mweri umwe na 750,000 urihe na mieri itandatu with a deposit of 100,000 na the inclusive of title deed ikametoke wigwatire broti ha Zion City hena mundu maingi muno itange mari haha woka inbox nigugotarithia 0798008008 0798008008 project ino ni ya Hekalu Company Limited under the CEO Alfred Bahati na ningi no ukioe namba yake 0706002338 nigetha twaranirie gwikiria mafu wigwatire kanyamu Zion City Konza mahinda mega ngoro nginyita mugeni wakwa ugeni etagwo Paul Waruiro. Yes. Karibu sana my brother. Asante sana. Geithia mwiroreri na kamera eno. Mwiroreri wa Varuthi TV ni ndakugeithia thini wa ritwa ria mwathani na ni njui wi hau twiroreire nigetha wigue maria mahanikiire thutha wa kura ritho rimwe. Asante. Riu ngucie tukwambiriria na marito maku mothe kuria uciareirwo briefly nigetha tatisto beto kumenya. Okay, maritwa makwa mothe ni Paul Waruiro wa Wangui ni mami. Yes. Na ritwa ringi etagwo wa Mutiso. Njiarirwo kundu gwitagwo Ndagureti. Kiuga Ndagureti ndirauga Ndagureti market. Itura ritagwo Mutoini Kirigo. Yes. Kuno kuo uthomeire kana kuu ni kuo thomeire gathomera skuru wa Kirigo Primary School. Yeah. Kirigo Egumo. Wariki ugucoka uthii naguo. Ndarikia ni undu wa mathina matiganite ndiahotire kurikia ni undu wa maundu matiganite hindi wa aciari mari na muturire muritu tondu mami ari single. Okay. Ona thaa ici no single ti ati gutuika ari single ni single wala ndire mundu ona thaa ici ni single na twari ciana mugwanja. Okay. Huichire tutigitwo ciana ithano tondu eri ni mahurukite first born na second born. Oh, okay. Yeah. Wewe ni ndi wa kana. Okay. Yeah. All right. Gwakire ma ugucoka uthii naku. Okay, skuru ya rema otoria mundu akigeragia gwetha miaramano ndiki mwana gitagi marite ngiambiriria wira wa kurogota takataka wambirie tene ngiambiriria wira wa kurogota mabati uguo tusumo uguo ya tukiambiria kuirigurira andu micii ngiuka ngigicenjia kuirigurira andu micii riu nuramenya ona gabati ndungigatiga no nginya ukairigura kashuma na gabati gothe urona gothe ugakua ona ni hindi ngiririciragia ngariri kana ndona andu makirogota indo icio ngariri kana ona ni hindi ndaro niguo umite ugathii uthimirwo na ugathii ugathimirwo. Okay. Ngiuka uguo ngigicenjia muturire kiambiriria wira wa kundu gwitagwo Kirigo Holiday andu hathinjagwo mburi ndaona andu hathinjagwo mburi ngiambiriria kuhara mitwe tondu ndakiri o munini. Ngiambiriria kuhara mutwe ngiuka uguo ngiambiriria wira wa guthinja no ndereva ikanga ritukagia ndereva ngiambiriria wira wa gugithinja which uria ndageretie otho ona thaa ici no ndiurutaga niguo. So wabie guthinja uri ukimwana kinini ndambie guthinja ndi kimwana kinini. Okay. No tondu ndioikaine muno na wira wa guthinja ndathire stage ingi ngigura hurubaru ngiambiriria kururia igwa. Okay. Gwicuhia igwa omwe no cio wa Ndagureti ngicenjia ngitiga wira wa igwa ngioya baithikiri ngithie thogo ya Ndagureti. Okay. Na kawa ngware kuria ndakuwa mirigo ngigicenjia nyingi ndianogire wira-ini wa guthinja riu ndoka ndagimara riu ndatuika mundu urehangira o wira-ini wa guthinja ngiona tubeco handu ndathinjire anene fulani na makihe mbeca we ngigura gatuthi. Okay. Ngiambiriria gukua boda boda. Ngai agithii uguo akindathima boda boda yo ikihota kungurira pick up. Okay.
na ngicoka ngiendia pick up ni kugio ni borithi aya koguo ni kwendia boda boda gore pick up ndiendetie boda boda yagũrĩire pick up ndirio nayo boda thutha guthukuma thutha ngũrĩra pick up ngĩgũrĩra pick up hustle serious ũguo ngĩrutaga ngĩona nduthi yanyuna kũgũrũ ngĩmĩciendia no kũgũrũ nĩ nduthi nĩ yanyunire kũgũrũ ngĩmĩendia ngĩambĩrĩria wĩra wa pick up na Ngai agĩteithia mũno ũgĩkorwo wĩ wĩra mwega mũno ngĩkĩruta no rĩmwe ngĩnyitirwo ngong'u ngĩgio mũno following day ngĩmĩendia pick up ndwendaga kũgio kidogo ndiendaga handũ ndĩragiana na thigari to mũthigari anyita njĩra ĩna thĩna ũyũ rĩ anjĩra nĩ inspection ngekĩra anjĩra nĩ kũgũrũ ngagũra rĩmwe nĩ atete plate number cia mbere cia thutha sorry ngĩyandĩkĩra hau nĩho thĩna waimĩire ngĩrwo nĩ mahĩtia na ngĩgio mũno na ngĩrĩo mbeca no mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩmĩendia by the way ona ndendeirie ũrĩa wanyendeirie akĩmũgũra rĩngĩ amĩonire Kawangware nguĩte tũbũri ndatwaraga handũ hetagwo Gatina na hau Kawangware akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria ngari ĩyo nĩ ĩrĩa tondũ ũrĩa nyendeirie ndeciragia no icenjie ũndũ ũcio ikorwo ĩ njega ngĩmwĩra nĩyo no wendie tondũ wathire ũkĩmĩthondeka mũno na ngĩmĩgũrĩra everything magũrũ na everything na ngĩmĩhaka rangi tondũ ngĩmĩgũra ndamĩhakĩte rangi yarĩ ya baba wao nĩ akoretwo baba wao ahurũka nĩ mũndũ rĩngĩ ũĩ tondũ nĩ mũini rĩu akĩnjĩra ũkomĩoe ngĩthiĩ ngĩmĩoya na niĩ ngĩmĩtura na ĩkĩndeithia no niwe ndacokire ngĩenderia mũrata wake alright haya nĩ wakĩendia rĩu ũgũthiĩ nako nduthi nĩ wendirie bauneka kũgũrũ yakuna kũgũrũ ĩno nayo watangwo nĩ borithi kidogo wona nĩkĩo mĩneane ndona rĩngĩ ndĩmĩneane ũgũthiĩ nako ndianogire ngĩgũra taxi mbeca iria ndendirie ngari ĩrĩa rĩ ngiuga mbeca cia ngari hano cia mũgũnda wendia mũgũnda gũra mũgũnda ngiuga reke ndendia ngari rĩ ngũrĩo ngari tondũ ndarĩa cia ngari ndio nĩ kwendia mbeca ina mũtwe nĩ ndamĩendirie wega ndamĩendirie wega tondũ nĩ yahotire kũngũrĩra taxi wamĩgũrĩte kĩwe okay ngari ĩno ũrĩa ndamĩgũrĩte ngiri 80 karĩ nduthi koguo wendirie nduthi ũkagũra ngari agũrĩte ngari nduthi nĩyo yangũrĩire ngari no ndiendetie nduthi hĩndĩ ĩyo na nĩ ma nduthi no ĩhote kũgũra ngari no ĩhote kũgũra na ndamĩgũra ngiri 80 rĩ ngĩoya ngĩthiĩ ngĩmĩpaki mũciĩ rĩu ndambire kũmĩruta kũu tondũ yarĩ anda kĩrĩa kũhakwo rangi rĩu mũthĩ mwene akua rĩ ndamĩhakĩte ra rĩu ndakĩmĩkorĩa igumagumĩte ũguo ngĩthiĩ ngĩmĩoya ndarurumia rĩ ndaigua ngiuga ngari nĩ injini ndaigua nĩ yakũra rĩ ngĩetha mũndũ o ũcio mũnyenderie ngĩmwĩra tũmĩtware mũciĩ ngĩmĩtwara mũciĩ o nduthi ĩno no yathũkuma yahaka ngari ĩno rangi ta njĩra atĩrĩrĩ ũkĩmwenderia baku wamwenderia mbia cigana ũyũ rĩu ndamwendeirie 200,000 Ngai na no wakwenderia 80 niwe wanyendeirie 80 ani ngĩmwenderia 200 no ithe ndĩrona ndamĩhaka rangi ndamĩkĩra magũrũ na nĩ amĩenda ngĩmũnengera ngĩnengera 200,000 ngĩgũra taxi okay taxi wambĩrĩrie wĩra rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ rĩ ndingĩririkana mwaka wega no nĩ ndĩrarika ndagũra taxi rĩ ndaingĩrire mwena wa taxi cia Dagoretti market no ũbundithia ũhoro wa taxi no tuĩka nĩ warĩ ũrata na Odhiambo okay Odhiambo ndarĩ na ngari hĩndĩ ĩyo aya ngari acokire kũgũra thutha ũcio agũrire thutha wakwa ona yakwa nĩyo yamũtwaraga kũrĩa guothe arenda na Odhiambo nĩ mũthuri wĩho wonire TV-inĩ wabichĩtwo utari maguru no ni atwara taxi na ni okaga kuria Kigosho FM actually na twamenya ni radio ni Kigosho FM mugoka Kigosho mokaga every Friday na Abui wa Jehia ona Odhiambo no hoda mwenye na Pastor Faith Bogwa kina Anduo Serambogwa na aria giothe kahuria na muhoro na muhoro na Janet Job na nacio giothe kina Kezia so wahota kuventure thĩinĩ wa biashara ya taxi na wamemenya wega okay harĩa ndakuagĩra na nduthi rĩ kana njuge harĩa ndakuagĩra na pick up ciarĩ mwena ũyũ taxi ci mwena ũrĩa so nĩ ndauma mwena ũyũ ngathie mwena ũrĩa ngamoria
wira uyu uthiaga atia kanjira yo uthiaga ngamera tondu ni ri nyona muke move muno na ngagukira transport kinjira ti muru wina gakari gaku ri haha ni okay ni ndendaga taxi muno no ndiari na idea ati no nyone taxi no rira ndaingirire hau ri ndathire ni nyambitie wira ona ngo andu acio taxi no ni makuhandagira irima magakwira no nginya uri he irima which ni ndiarihire otondu mwa kona o hau tondu twakora uimira mukiro ugithi mukiro uyu ndathire mukiro uyu Ngo ni ndaingiriire wira wa taxi. Okay. Haya, wa urutete miaka igana sofa? Wira wa taxi. I think ndaurutire kindu miaka 10. Yeah, miaka 10. 10 years. 10 good years. Haya. Ndio kihana ukamwana ri mundu. Ndire kamwana. Tondu muiretu wakwa ria mukuru ri ngaicie form 3. Form 3 mwanake wa uri ocokete ucio. Junior secondary. Aya. Riu karia kanini. Niko ge PP2. Okay. Ni ndege no gahinde withate. Asa. Thate ni nyunite na ngahura 40 na no guthiethiete. Aya. Eni. We, okay. Riu ri, let's now go to the main story. Yeah. Apart from hii kaundu kau turenda kwaririria ri. Wana encounter kiundu kia na tihia ngoro yaku muturire-ini. Tuthana igira he kiu kingi. Okay, tariu kiundu kiria kia na ndihia muno ri na kiria ndanona gikiritu kungira ri ni kindu gitagwo kumeneka. Tondu ni ndirikanaga ngiciria kuhikania ri ndekirio hiki 2006. Ni kwari na mbitika nyingi muno cia kumenwo na kuoneka to tangihota kuhota kuendana kuhota kuhikania kuhota kugia mundu to tavatie kuhikia mundu ucio tavatie kuhikia mundu ucio tondu kuringana na kirathi giake na kiria wiori ukona istiraingira na riu uko 2006 nikiwekaga 2006 ndio ndagia ndakuwa mirigo thoko na baithikiri kairetu nako kairetu kari ka mwarimu ne mau matia kuhengecire matia kuhengecire muiretu ari mwarimu na kwendeire ki kai ni ngai kana ugikuwa mirigo mingi kamenya uyu na yakwa no gwa rikuwa ndatiga wira wa kiria ri wa mirigo ri muiretu ari muno customer yakwa muno ya kigwa ngiendia igwa hari customer nene muno ona ndamukombagira kigwa inu ya sukuru riu ndathia hau ngatiga kigwa ngauga ndirero ndige ona iteritwo riu oka twacemania kanitha-ini koguo waheanaga faida yaku yothe taiko watiga oteritwo ri koguo kuri handu ena ru ari mwega ni arihaga no imwe ndari ariha nginya thaa ici kai kaendete igwatia okay ngwĩciria ona ti kĩgwendete ta gũgũ ni promote niĩ ndaa mũndũ wĩkĩo akamu promote ũguo nĩguo no wendagia igwa niĩ ndendagia igwa no we wendagia igwa ndagurĩte no niĩ twĩna mwanake ũngĩ wetagwo wa mbembe aregagira kũgurĩra wa mbembe nĩkĩ wa mbembe athia aruti ya center nani ndathia kuma handũ hetagwo akĩona na bagi yoire ndangionire wa mbembe tondu ri twacemanagia na wa mbembe thoko thĩ afu no amenya riu andu ame height matisha muno by the way nema ona oraihu ni tall dark and handsome koguo no wamenekete muno na andu matingĩendio hikia kaitu kau muno kwanja namba nene na arata ingi ona I'm sorry to say so na kanitha ucio ndathoma indo ingi ngamatiendaga tondu wathi kwaria na mundu uria arakwira ri ni gukuraga ngoro ni ukuhotana na mundu ucio amwira as long as ni twendanite ni ndirona kigirie neri ndina kinjira vange maundu mothe na agitikira na tugithio na gwikuritu na tukihikania uhiki wari mwega muno although twagithire maguru twina best man akwa haria twari twaikorokire maguru kuma reri pastor revenue moi twanakorwo nake kigoco ni moi niwe wari best man wakwa abotige mwathi maguru ku mugigatia kanitha-ini twathi kanitha-ini muthie na ngari ciari kuo no itiokire tucokere iki ucio ande ciari kuo no itiokire stiokire no riu ngwĩciria ndikio kana hindi kana thaa ici no guthia ngari citumagwo kwa mutumia
be gwituma kwa muthuri ndungijira uguo nikugira maguru ithu tuokire maguru na arugamire ndari hakuhi kana ndiari hakuhe sacho uguo no riu haria tuokire ona ti andu aingi mangiatu ntoni gacira ni tatu mahutini uguo tugiruga reri uikuigwa mundu aruga reri handu hau ni haraihu kiruga reri tugithie twakinya kanitha-ini tutiari na mwihoko wa mani mundu ndatikagwo serious hindi yo hiki ona ndoya gutari kindu ona hingo ciothe nduru ni ukarora mundu rumia nginya kanitha-ini mbere muhiki ukaga baadaye muhiki uga niguo kuruga maguru mundu rume gutiruga maguru tio muhiki ana president eto makuruga na no bagite maundu mau mothe tondu no wake approach ire muiretu ma no ndagitamburago no ona no eri chief financial by the way o twaraga indo muno haya no wakigaga itana mwakihikania so kumeneka ku ni gwatumire wigue ngoro ya coka thi muno muno tondu ni ndirikanaga twe committee ni nderite best man chairman wa committee ngimugucia kando ngimwira riu we tondu mbeca ici ri turaruta ri cia yakura iri tondu riu ni urona riu nie ndagite mwihoko kani gugukorwo hiki ngimwira cia yakura na handu hacio ri iko uguo nengera indute biashara ingi nyume kirathi gikithie giki no akinjira sa gutithiaga uguo ndukana tuike mundu wa gukua ngoro na ihenya kimuria ukwenda ati akinjira kiondo gikwambiririo nikirikaga tondu ni twambiriirie ri itikia Ngai ni tukurikia no ndu wothe wina Ngai no nginya uririka hau ngimwira amen ngigua he hinya ungi ndu uguo ni kuga uguo ni kuga atiriri no ndihikania tondu ni twambitie tuhandite nginya ithigi no ndihikania wow riu ni mwahikania na ni mwoyana ni gucenjia biashara igwa na ihenya sorry ni ndacenjirie tweka uhiki Ngai ni okire na njira nene muno uhiki wakwa no okirwo wega muno ona thiete maguru andu no mokire ona maiyurite kanitha nginya macuthagiririe dirisa bahasha we know it is equivalent to kire bahasha ni ciokire tondu no mukingi hapo cyo kwa mwe kukiheana bahasha ni ciokire na utana munene muno na arata kwa ingi muno na nguga atiriri ndi mwanake ri itahikanitie ri ni ndari na tutu twitago twamchia tutu twa mbao mutumia akija heana tutu ndio riwe muiretu change yokaga immediately tucenje na tugicenjia muthuri etagwo Ndaina anjiria ati ndatonga na muthenya umwe the power of a woman imagine kijira watonga na muthenya umwe tondu tukiheo gitara tukiheo ite ni ona ngandathi gwako kira ndagurire no mutu thaburia ciari ku gasi yakiri ku no mutu na mathukuma toima honeymoon muturire ugithii na mbere hau niho ndacenjeirie wira na tondu ndaingirite muno thiini wa wira wa mburi ngiambiriria wira wa mburi ngiambiriria gucigira kundu gwitagwo Suswa Mathai-ini ngoka gaciendia cie muoyo ngihingura buciri wa ithaka no aria ndehokeire making'aurania tondu buciri wa matigeire full time ndamatigagira full time wewe gethe mburi ni tondu ndathi githaka ndoka nguthi hare kiwanja Dagoretti market nyambiririe kwenderia hau naguo cio wa mburi ugithii uguo naguo kiharagana haya tarakiru tuke riri tuke muthenya uyu ugukurwo ritho what happened muthenya uyu gukurwo ritho ri ndari ona ngari yo yakwa taxi ni oro riu 2022 ndari wira ndaimite kundu gwitagwo Utawara tarakenya menyete ri wira wa taxi ri no wakigire kuri social kiria companies ici cia Uber na Bolt na do niguo kana uruta na taxi iria cia tene asa ndarutaga na taxi icio cia tene ndingirite icio haya uhingaga cigana wira wa taxi nduri mathaa tondu ona no uthii uhinge witwo we nyumba ukaundware hano muthenya ucio njuge atiriri baruthi ni ndaingirite wira wa taxi muno ona ndathii wa nyama ri tondu wa nyama nduonekaga hingo ciothe ringi ni weekend andu mena event nigo megukuhe wira riu muthenya ucio ndetirwo wira wa mburi 6
na ngiukira rucini wega ta andu ari angi uria nyumire mucii ngiukira uguo ngikioya andu aria twathia nao wira tondi ngiciruta ndi wika ngithie kundu gwitagwo Utawara ni company so ni kuhinga mahingaga mwaka tondu kwari December 17 2022 on Saturday ni ndirikanaga ndari na oda nyingi muno ya mburi muthenya ucio ona ingi ndianeanite mutino kihanikira ngigithie na ngiruta wira o ne Dithemba ni Dithemba ngigithie na ngiruta wira kuu o wega na maitho makwa meri na ngiruta wira mutheru muno na andu acio magikena muno which nginya ni maheire tip ya mbeca ni uria makenire ngikioya andu akwa wira tugiuka na bara tugicoka mundu mwe ndakuite akinjira atiriri ino ngari turumireire o uri ndiratuhetuka twathi kahora ngimwira aca tiga kumaka ngari gutuma thutha ri ti kuga ni ithwe irumireire twathi tugikinya bypass tondu twari mwena wa gwitagwo atia Mombasa Road cio Kimau ndari cio Kimau hindi yo riu twi Mombasa Road tucokete tukinyita bypass northern bypass ino ya guthie Kikuyu na kuu uguo tukiingira bare akinjira ngari ino no iraturumira ngimwira tiga kumaka na tondu waikaraga Wangigiri ngimutwara nginya Wangigi hindi ni thaa 5 cio tuku ngimutwara Wangigi ngimutiga Wangigi ngimwira no na ngari nditurumireire twakinya ni ndamukinyia ri ngimwira wethie njuthiririe ndukahurwo ni miko ni mikora ni tondu haria Wangigi roundabout ni no nginya ukire aikaraga hau iguru nyumba ci hau ni ngicoka ri ngigiuka wega riu ndire na wasiwasi gutiri ngari enyumite thutha ndakinya ndaguriti ri ngiona ngari iria ngiuga na andu aya to megukaga guku no ndigie na riciria ona ririko ngari ino ramufuata ni ngari muthemba uriku yari Prado ni ngari nene ona gukira karia ndathia nako na yakinyira kanini yakinyira nini no yakinyire nene riu ona ndiahetukaga kire kia makagia ngimikora andu nyuga aya maecunguri ciao ni ndakinya andu nyungirugama mukawa ngiuga hindi yo sore ni kugo mutumia ndari kuo ni orite mutumia wakwa karura ne rowe ndari gwakwa ni orite na tondu ndarite nyama muno ndaigua kwenda gacai ngiuga nyingire nyue gacai gikinyua gacai ndio ngari ile ya ufuata iku hau irugamite mbere yakwa warugama ndimikorire irugamite no ndiecirie kana hena undu ona uriku before mukurite before tukurite ngira ndio kuma thutha ni ngirugama kinyua gacai ndaima ri ngiuga reke nyinuke riu ngahuruke ndio riu ni kindu thaa 5 na nuthu-ini hau cio tuku muthuri witagwo wa Masi wa Nduthi ari na andu eri mari hau roho wa taxi no ndo nyumite no ngoro ndio ni thukumite ngikiuga akinjira na tondu inukite o ngwira atumia eri umaige handu hetagwo kamwene mwena wa Waithaka ngimwira aca kamwene ni kuraganagwo ndukanakararie roho wa Ngai tha makaroho ni aragia varothi kimwira atiriri kundu ku na naigua ngumo yaku na tikwega ngimwira ni ndire ndike gukua nderire muthuri ucio wa Nduthi kinjira ni ndimatwaraga kimwira aca wa Masi reke ndige gutwara andu ariku no thiini wakwa ni ndiraiguithika ndugakuya andu ariku acio no riu ni undu wa kuona riu matumathina ni mundu ni ona atumathina ngiona mbeca icio na ndarihwo ri ni nguhota gwikira ngari maguta rucio ndoke wira wakwa magithi kuhingura ngari ngimena tigai kuingira ndioi ni kindirona kundu ku gutae kunjagirira no ngicoka ngimena na tondu muri atumia riu icio ni tha no tondu muri atumia reke ndimutwa makiingira magikara giti gia thutha makine bia mbere imori kamura akiri ha mbere mutakinyite tutware agiko kugwekuo yo guithu tuguthi tumite tuingire ni ngigikura ngari ire ndamitiga ha ona ndianumirire aca ndianumirire ni ngithi na ndakinya handu hetagwo kamwene handu ha Nduthi handu heka junction ni getha wingire gacira getagwo Ngina Road niyo iyo i kamwene riu no gacira kau getagwo kamwene ngihingicwo ni njamba ici ithatu ngienda gucikinya tondu kundu agirirwo kurugamira mundu
haria ndaingĩrĩire ũguo rĩ he kanitha wa CFF ngĩikũrũka ngĩona andũ ũramũrĩka andũ makaingĩra mahuti-inĩ ngĩrigwĩka igũndũ gũkũ hana atĩa ngira airĩtu acio sorry atumia kũndũ gũkũ rĩ nĩ ndĩmwĩrire ti kwega makĩnjĩra hĩ ona ithuĩ tũtikarĩte gũkũ nĩ hĩndĩ tũrakomborire kũndũ gũkũ ĩ ta tũtwarange ngĩthiĩ ngĩmaiga harĩa maimagĩra ndakinya ngĩna road he andũ ndaingĩrie ngĩmaiga kandũ etagwo rĩu Kamwene aca makiuma magĩthiĩ ihenya Allah niĩ nĩ mandiha na niĩ ngĩcokia ngari Rivers ngiuga niĩ ndigũcokera bara ĩrĩkũ ĩyo bara ĩno kũringana na ũrĩa ndona ndathiĩ rĩ ngikiuga wow ona bara ĩno nĩ yagĩire rami ĩtagwo rĩu ya Jerusalem ngiuga na ndiĩ ndagera bara ĩno ĩna rami ũndũ ũrĩa itamenyire kana andũ arĩa ngari manyumĩte thu niĩ ndakinya rĩ ngĩona movement ya andũ marathiĩ o kawaida ya andũ ũrĩa mathiaga no acio othe nĩ mĩkora kayakĩrĩ mĩingĩ atĩa we yarĩ mĩingĩ tondũ marĩ andũ kenda tabotige ngari ĩno ĩgũgũbuatĩte rĩ ĩgũgũbuatĩte ũkiuma kũ ngiuma Utawara ukiuma Utawara mwathie wamĩtiga kũ ndamĩtiga Ndagurĩti koguo harĩa rũgamire kũnyua gacai rĩ nao marũgama ho nao makĩrũgama ona by the way ndaingĩra ndambata na Wangigĩ rĩ ndamakorire Ndagurĩti okay nĩguo ndamakorire marũgamĩte no ndakinya harĩa rĩu ngĩna road Kamwene Jerusalem he ngari o ĩrĩa yarĩ thutha wakwa na rĩu nĩgetha kũhappen atĩ nĩ ngũhũrwo rĩ he madamu warĩ kando kwĩna movement ya andũ akĩndũga akĩndũgamia hĩndĩ ĩyo nginyĩtie gĩcicio haha ngĩmũria madamu nĩkĩ ũreka thaa thita cia ũtukũ rĩu we he ũndũ ũrekũa hĩndĩ ĩyo ona ndirekũa ona atĩa ona ndirĩ ũndũ ndĩreciria akĩnjĩra sorry ndiretigĩra andũ arĩkũ arĩa ngĩmwĩra ona niĩ ndĩragĩgwĩtigĩra tondũ ndikũĩ akĩnjĩra woi ndeithia tu ngĩmwĩra ngari thutha wakwa ĩkĩhũra honi tondũ ndarũgamĩte bara niĩ ngĩikara ngari o ĩrĩa Prado niĩ ngĩikara kando na ĩkĩhetũka na ĩgĩka atĩa ĩgĩthiĩ rĩu harĩa mbere he anake maramuvuo na thutha wakwa hena anake aigana ana harĩa nĩ atano na aya nĩ ana na mũirĩtu ũrĩkũ ũyũ no ndiecirie mũirĩtu kana nĩ gĩthugu niĩ tarĩ gĩthugu rĩu ngwĩciria ndikĩũĩ gĩabangĩtwo atĩa harĩ na harĩa karami rĩu gakinyĩte tondũ ndakinyire mũico wa rami andũ a Jerusalem ngo nĩ marerorera nĩ maramenya harĩa ndĩraria ũhoro wao na bara ĩyo ĩngĩ nĩ corrugation tondũ ciwa cienjetwo gatagatĩ wa bara rĩu niĩ ndacũrwo down ngĩrũga na ngĩikara kando ndaikara kando rĩ mũirĩtu akĩnjũria nĩ thaa cigana ngĩmwĩra thaa ici nĩ thaa thita no ĩna ndagĩka ici 2 kĩnja woigua tu kumbe maya mothe aranjĩra nĩgetha anake arĩa me thutha makorwo makinya na arĩa me mbere meke atĩa magarũrũke nona niĩ magarũrũka rĩ ngĩona ũmwageria gũcũthĩrĩria tondũ ngari yarĩ na tint othe makĩhetũkana ningĩ atĩa ĩgũcũthĩrĩria kana kwĩna andũ angĩ ngĩũria mũirĩtu na andũ aya no ega kweli kĩnjĩra aca acio mecunguricia kĩmera ũrĩa akĩrĩ kũgarũrũka magarũrũka makĩnjĩra aya nĩ agũkũ matirĩ maũndũ ngĩona mũirĩtu ehũgũra ũũ gĩcoka akĩndora ngĩthiĩ kũrurumia ngari rĩ nyumĩtwo na gũkũ thutha ngĩonio mũcinga mbere yakwa hakĩrũgama ũngĩ kĩnyonia mũcinga akĩnjahoria ngari ndarora side mirror angĩ metiranĩtie atĩa na ngari yako na aya angĩ mwena ũrĩkũ wakwa ũyũ e mwena ũyũ he ũrĩa mbere na mũirĩtu hau ngĩrwo uma na ngĩtwo ngui nginya ya Gĩthweri kĩmera ndirĩ na ũru ngĩona thĩinĩ wakwa gĩkĩ nĩ gĩkuũ tondũ na bunjo ĩrĩa menayo uma kana tũkũrathe nĩguo nderirwo shuka ama nikupige risasi ngĩona rĩu rithathi rĩ kũngũtha na ndĩkũndigia ngiuga handũ ha maũndũ maya mothe rĩ reke nyumenga ngĩhingũra ngari ngĩthiĩ kuma Barothi ngĩhũrwo banga wa mwena ũyũ ritho rĩrĩ rĩa mwena ũyũ rĩu tiga rĩrĩ rĩa mwena ũyũ rĩu handũ ha kuma ndacokire ngari-inĩ ngĩgĩa na courage ngiuga atĩrĩrĩ
tondu ndu ni matiramenya ka mwena uyu wina andu reke hingure aria ni kura mekura ariku aria me mwena uria ndahingura ri aria magika atia makiura oria ndeciririe mona riu we nani ngiuma ngigeria ku no ni undu wa impact iri ri tondu ndaguthitwo konura nginya nyameno ni kuguthwo ti gutigio mwena uyu ndaguthitwo ri mwena uyu uri ni rionaga ndaguthitwo mwena uyu we ni ngigwa rito ni rionaga ri ukitanite ngui ino ni kuraga unatoroka agikia vanga ni ngigi tondu riu vanga wari aim gwaturania mutwe ni ngika atia ngigita guoko gwake ri gukigutha kigutha vanga ugiuka wingirite ritho ugitarurania ritho ni ndaiguire tari o kanyamu gagamba na ndiecirie no ndahuti o ngaigua kindu kinyororoku na thakame uria yaruga ngimwira no mwatheca ritho makinjira na gukuraga ni tugukuraga kimera murakinjuragira ki tutiui no ni tugukura ngimera riu mwanjuraga ri riu tukiambia kwaria nao riu ndio njihurite thakame riri ritirona no ri ni ritikitio kamwanya kanini muno ndirona nako ngimera riu mwanjuraga rucio mugatunya tutirenda kumenya tari we muciare thi ino kai riu ni mikora yari na vunjo muno ni ndaika ikarari ritho riri riorire o uguo kiona ria thire atuika gituma ndageria kuri kondore kana nguona ritirona kimera mane mwandurikia ritho makiingira mihuko makioya thimu ngari ni makinjuria ciha mbeca tondu he ngiri 30 ciari ngari ni iria ndarihitwo wira-ini ucio iria ndarihitwo wira-ini ucio na citiari ciakwa uririkane mathai ni maneaga mburi makanjira thi wendie mburi icio ugaturehera mbeca rucio so ri ni magicikua thimu-ini hari na ngiri 25 no icio matioire to matikioi pini iria data ni ciathie icio ni ciathie na thimu yari ya Nokia C21 icio ni ciathie ngigitigo hau ngikaya muno tondu ndacokire kuigwa ruo muno ngitana kuria wetana tondu ni ndona na kamwanya goku makahoria thitima ni ndaikarire almost 3 hours ngitana ni ruo mathaa matatu niguo ndonire mici tondu niyo ya bia ndi nikiyeciria ningi ikigaruruka ego ngore riu kamwanya gaka ndona nako gaka haha muico-ini ri ngiuga andu aya marenda kunjura he building hau kamwene ri hau Jerusalem he kagiti ka mavati kario hau muico na building ya ihiga imwena uyu riku ni kudathire kugutha gate na andu acio maigite o mundu floor-ini yake ngui nginyo ku muico o mundu ena ngui kai othe makihoria thiti maigwa ngui igikuga ni riu ngihaha gate-ini ya mavati niyo ndaguthire ngigwa nayo yothe uria itangihota gwika tha ici kumimomora ndaguire nayo yothe kuria ndaguire ni kamutitu riu ngiuga riu haha ni gukua na ni ngiuga na tondu ni gukua ri ndigukua Dewi uria uguka tugukua nake baruthi ndaigire uria ugukua tugwika atia tugukua nake no ni morire no haria ngari ndamitigire ri building ya uwe thigari cikaraga kunu itigikuwa micinga na itingiuma no ni maiguire ngita ku ndaingirire ri ndariginyukire ngiti ira ndaimeigire ri ndonire ngari o ku o yakitie matawa o uria ndimitigire yakitie matawa no savini moire meka atia macite riu uria waimire ni mumathai kijira kuja riu ndaigwa mugambo wa mumathai niguo ndaigire hau atiuma mumathai makinjita mena mundu wa nduthi waimire building ta imagine ndacoka ndakorire muiritu uria arugamite ha o hau no ndari naguo ndingiahotire kumugweta tondu ndiamenyaga kana ningi me hamwe na mathai iriku na mathai ici ngimera wameni karibu macho sioni ngimera sioni ucio akija chukua funguo ugurumishe gari ngimwera funguo wametupa ni Ngai ni ateithirie baruthi tondu ngari-ini yakwa he kanyamu tuikakoragwo ha ndaigite savia spare hau ndathire ngioya savio challenge ire yari ho ni uria ngutwara ngari
to ndirona wega no Ngai nĩ andeithirie barothi ngioya ngari ngĩrurumia ngigarũrũka ngĩgerera ya Mũthama koguo cabici umo area he cia spare no na spare ndega to spare tu mo area ndakaige icio mationire although yari ya nyumba nĩ yathogothetwo mũno starter rĩu ona ĩno ĩngĩ nĩ ngĩarurumirie ya nyumba rĩu nĩyo ndarurumirie nayo ngĩthiĩ mũno ihenya inene mũno handũ ndarũnda nginya andũ anduthi makanjũria nĩkĩ niĩ ndiramarĩria handũ hetagwo Kamwene ngĩnyita ya Waithaka ngĩikũrũkĩra handũ hetagwo Mũkĩrĩti rĩu athiĩ na guaya na wasiwasi ona ndirahinga breki na rĩu tukũ ihana rĩu kaigwo na rĩu aya nĩ mani na nĩ ũrona ndirona na kamwanya kaigana ũũ kanini ona kabagothie ũguagĩre para gũkua rĩu thĩna ũrĩa warĩho nĩ rĩrĩ mami ekuga atĩa mami egũkorwo ahana atĩa hĩndĩ ĩyo mũtumia rĩ tũtirĩ nake rĩu ngiuga ndirathiĩ kũrĩrĩra nũ kũndwara thibitarĩ tondũ ndiĩhota gwĩtwara rĩu nĩ thaa 7 cia ũtukũ bara gũtirĩ ona ũ ngiuga ngũthiĩ nginya kũu kwa mũtumia na nĩ mũranĩtie kĩũndũ kĩa heka kaũrimũ karĩa andũ matiganagĩra no kĩngiuga ai ona nyonete thĩna kũu ndingĩranga nĩ rĩrĩ nĩ incitement cia andũ nona no thaa ici mũkĩre hamwe ona nĩ acokire na ndakinya kwao rĩ ũguo thaa ici mũrĩ hamwe twĩ hamwe ndakinya kwao rĩ mwana wakwa ũcio mũnene marĩ na pati kũu kwao mwana wakwa ũcio mũnene rĩ akĩigua ndahũra honi mũno na hinya nĩ honi ya baba wao ya ngania akiuma ai akĩhingũrĩra ngĩmũra ita mama rĩu ndirenda kũmuonia tondũ nĩ mwana no akĩnjĩra dadini nini ebu shuka nikuone ona njiũrĩte thakame yaigire embu mũtumia nĩwe wokire hau na hau maitho nĩho mahingĩkanĩire piũ rĩu ndionire rĩngĩ Ngai nĩ agũkinyia handũ wĩ save no wakuona ona mũhĩtanĩtie atĩa nĩ agũgũcugurikĩra ona augire ngari ĩingĩrio na kũu kwao akĩoya ĩngĩ ya jirani yake makĩndwara nayo thibitarĩ nitangĩkwĩra nginya ndĩmwĩra nyonie mũndũ ũcio andwarire thibitarĩ at least ngĩ appreciate no ngodi kũgũra kĩndũ kĩnene no ngũre gathota tũnyuanĩre akĩnjĩra maita maingĩ ndakoragwo ekuo akoragwo busy mũtumia akĩnjoya akĩrara naniĩ thibitarĩ ndararire thibitarĩ nĩ ndaikarire Kenyatta itegũtangĩkĩrwo na ruo rũnene barothi niĩ ndirĩ ndaigua ruo ta rũu na ndũrona hĩndĩ ĩyo na ndirona mũtumia nĩ ũragĩthiĩ anyitĩte guoko ngamwĩra maũndũ mangĩ no mekĩke na gĩtũmi tondũ na rĩa mũico gũkũnyita guoko twarĩ ũhiki-inĩ gũtinda ngũnyitĩte guoko ũhiki-inĩ no kuo ndatinde ngũnyitĩte guoko no rita rĩrĩ ngũnyitĩte guoko nawe ũrathiĩ ũnyitĩte kĩande nĩgetha anyonie rĩrĩ ngiuga ũguo ndĩrauga nĩgetha anyonie na hĩndĩ nĩ mũhĩtanĩtie ona ndarĩ gwakwa Ngai arutaga wĩra bani ona ndarĩ gwakwa mũcokania kĩa hinya ona ndarĩ gwakwa akĩamba akĩhinga maũndũ make mothe okaga thibitarĩ kuma thaa 2 cia rũcinĩ ageterera mathaa ma kũrĩka kuona arwaru ningĩ agacoka ainũkaga hwaĩ-inĩ nginya niĩ ndamwĩra ainũka tu mathaa nĩ mathiũ agathiĩ mũciĩ gwakwa agathiĩ akahũra nguo akoya akandehera nguo cia gũcenjia akainũka kwao karara kwao so rĩu Ngai agĩkĩonania ũguo ũndũ ũrĩa wacokire kũhappen Ngai nĩ ateithirie na ngĩgĩthondekwo tondũ ritho rĩatarũranĩtio rĩgaikara ũũ ingĩkuonia haha rĩ no wone haha he andũ rĩtumĩte ũngĩrora haha ndĩrona haha rĩu rĩatumĩirwo haha thĩinĩ na makĩruta wĩra mwega mũno makĩgeria kũrĩcokania no nĩ manjĩrire rĩtingĩona tondũ nĩ rĩitĩte maĩ marĩo na ngĩgĩthondekwo no niĩ nĩ ndageririe mũno ngĩra Ngai ndathiĩ ta ndeithie nyume thieta ti kwega thieta nĩguo kũndũ kũrĩa kũritũ mũno tondũ he angĩ makuaga ndĩ wondi
ukaigua anits ndawa ya thieta ya muraga niĩ nĩ ndakĩrirwo nĩ ngũthiĩ thieta na Ngai agĩteithia na ngĩthiĩ thieta which ndaikarire mathaa 8 tondũ rĩu no nginya ingĩoragio no ndaregete gũkua tondũ ndierĩtwo kĩrĩa ndĩracaina iratathi rĩu ndonire rĩandĩkĩtwo death summary ndierĩtwo kĩrĩa ndĩracaina ti death summary yandĩkĩtwo death summary korwo nĩ ngũririkana nĩ ingĩũkire narĩo andĩkĩtwo death summary that means no ũthiĩ ume na no ũthiĩ wage gwĩka atĩa kuma nĩ ũcaina rĩu rĩu ũcaina no mũhĩndĩ ũcio ũrĩa wanjainithagia rĩ anjĩria hihi ũracaina ritho rĩonekana rĩage kĩ kuona no twakinya hĩndĩ ya thieta rĩ ngĩkora kamũthee wĩ hau wĩikarĩte akĩnjũria nĩwe umesaini hizi vitu zote kimwĩra ngĩmũria kuna nini tondũ nayo nguo ya thieta rĩ ũthiaga ũtarĩ nguo ciaku ũthiaga ũrĩa wombirwo ũharũkagio gĩkuo gĩa thibitarĩ na wĩkĩragwo opposite atĩ in case ũngĩthiĩ no kũrutwo gĩkũrutwo niĩ ndakinya harĩa gĩkomio kametha-inĩ rĩ ngĩigua eka ĩyo pipe kĩnyamũ mũndũ ekĩragwo ngĩigua fungulia ngĩmũigua nĩkĩ marauga fungulia ngĩigua huyu haraka tumalize hii kazi rĩu nĩ ndaigua rĩ niĩ ndaigua nĩ ngĩka breathing ngĩhinga rĩu niĩ ndirahihia kĩnyamũ kĩu makiuga huyu akufi ngiuga ndirahihia ona gũthiĩ atĩa ngĩigua fungulia yote ngiuga ona gwĩkia atĩ ndaikarire itekũhihia kiuga huyu ni kama alikuwa amekula toa yeye hiyo ngĩrutwo kihihia nja ngĩmoria kwani mnaniua kitira hapana sio gũkua ngĩcario mũkiha-inĩ ũyũ ngĩthecwo ngĩigua ya njina ngĩmera inanichoma kwani wewe ulikuwa umekula kitu ngĩmera hapana sijakula chochote ngĩnyitwo haha rĩu yekĩrirwo haha rĩu nĩho ndakorera ndaũragio ciũria unavutanga bangi unakunywaga pombe unakunywaga maziwa uko na watoto wangapi ndatigĩire hau ngĩthiĩ hau rĩu nĩho ndoragĩirwo rĩu ngĩthiĩ kĩrutĩrwo wĩra wothe na ngĩcokio thieta ona mũndũ wamenyithirie andũ a irathĩro rĩa Kĩgoco nĩ kĩrĩma wa Thũgũnũi warĩ kũu thibitarĩ no niĩ ndiamenyire haya nĩ okĩte no ndiamenyire ndacokaga kwĩrwo amenyirĩte aiguire Wambũi magĩtangatha redio-inĩ Wambũi makĩaria ũhoro ũcio tondũ nĩ mahũrĩirwo thimũ nĩ a wife na makĩrwo ona nĩ Moses Odhiambo werirwo nake akĩra Wambũi tondũ contact ciothe nĩ ciorĩte no wife arĩ na ya Mose magĩkĩmera na Ngai agĩteithia mũno ngiuma thibitarĩ ndiaimire na mbirũ yarĩ nene he andũ metagwo Kĩgoco United acio kĩrĩma wa Thũgũnũi a Njũgũa Trench Coat that family ya Kĩgoco nĩ makĩnyitĩrĩra mũno na njĩra nene which ngĩhota kũrĩha mbirũ no ũmenye thina ndũnathirĩra hau ndaima thibitarĩ rĩ anake arĩa mahũrire no nĩ ndakĩmarorete ithe thaa ici ndirakuona rĩu no ngĩnjĩka ũndũ no ndiganĩrwo nĩwe nĩ ngũkũmenya nĩ ndahotire kũmaster mwanake ũmwe ũcio wanjĩraga nĩ ekũndatha na ngĩmũmenya tondũ Waithaka na Kĩrigũ ti kũraihu na ngĩmũmenya etagwo Warũĩ na ngĩmũmenya na ndathi kũreport Satellite Police Station makĩnjĩra rĩu nĩ ndaima thibitarĩ nĩ nyengerire mũno nĩ ndaima thibitarĩ na nĩ ndathiĩ mũciĩ ngĩra wife ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ona ngoro ndarĩ gwakwa ndwara police station kĩndwara seti tũkĩrwo aca kũu tũtingĩ report tũthiĩ Waithaka police station tũgĩthiĩ Waithaka na mũthigari ũrĩa ndakorire hau akĩnjĩra atĩ maũndũ maya nĩ mekĩkĩte mũno Jerusalem tondũ ona kwĩna mũtumia warengirwo guoko aregete atĩ na kĩbeti nona aregete na kĩbeti ũguo nĩ moĩ marĩ na information ya andũ arĩa nginya mahũranaga kũu nĩ mamoĩ borithi nĩ ici moĩ which nĩ ndathire ngĩkĩripoti na ngĩrwo anyitĩkana nĩ ngwĩrwo
ona ngwĩciria following day DCIO akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra ũka tondũ nĩ ndĩrenda ũhe ripoti yaku wega na ngĩthiĩ kwĩ DCIO akĩnjĩra andũ acio ndamarehe gũkũ nĩ ũkũmamenya ngĩmwĩra ona ndingĩrigwo nĩ ũrona wega biũ ngĩmwĩra no ngorĩ na marundurundu hanini ritho rĩtũ rĩtiũmbĩtie kuona wega ta ũrĩa arĩ ũrĩimbu ndingĩrigwo nĩ mũndũ ũcio akĩnjĩra he thikũ igĩrĩ agĩthiĩ akĩhũra kĩrĩa yake kũu na akĩmanyita no rĩrĩa ndathire parade anjĩta ndacemanirie na mwanake ũcio ngĩmera ata cio mũingire ni huyu ngĩrutwo ngĩcokio rĩa kerĩ na rĩa gatatũ ngĩmera ni huyu Warũĩ nĩ amakire mwanake nĩ amakire mũno tondũ ndeciragia no ndĩmũmenye tondũ ecirĩtie ngũtha maitho ũguo wothe ndikona rĩngĩ no Ngai akĩndigĩria rĩmwe ngĩmwĩra uyu ni yeye na nĩ tũgĩgĩthiĩ na tũgĩthiĩ igoti-inĩ na twathiĩ igoti-inĩ rĩ mwanake akĩnjũria ciũria na ngĩmũcokeria njũragia atĩ wona andũ aigana we tuonire andũ aigana erũ ngĩmwĩra niĩ ndiokĩte kũrora andũ erũ ndokĩte kũrora ũrĩa wanjĩkire damage ya ritho na nĩ we tũgĩthiĩ igoti-inĩ thaa ici marĩ o rũmande matirĩ macira no matirĩ matuĩrwo sorry tondũ nĩ twagĩcirire nao rĩu no gwĩtĩka metĩkaga ũguo barũthi ũndũ ũyũ nĩ warehire maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa tondũ tũngĩrora rĩ ndarĩ mũndũ mwĩrutĩri wĩra ndarĩ mũndũ athiaga na ngari yake ndĩ mũndũ wĩna ciana cukuru rĩu ndiĩthiĩ cukuru rĩ ndiĩhota gũthomithia ndiĩthiĩ wĩra tũu hĩndĩ ĩyo maũndũ mathũkirio rĩmwe tondũ maũndũ mathũkirio oro rĩmwe ngari ĩ hau nja ndiĩtwara tondũ ndambĩte gwĩkĩrĩrwo X gũtwarithia ngari rĩu nĩ njikare mũtũrĩre arata mokaga thibitarĩ although nĩ macokire magĩũka mũciĩ maigana ũna no ndũngĩtũra ũkaga tondũ nayo ũrĩ ona shughuli cia mũtũrĩre waku nĩguo mũtumia ndarĩ kuo haiya ndegũcokaga atĩrĩ aca ndacokaga okire gũgũtangĩkĩra ta mũrata akĩndangĩkĩra ayeta mũrata mwega akĩndangĩkĩra akĩnyita mũndũ waku nĩ wakuona mũhĩtanĩtie no nĩ ndamwĩrire coka mũciĩ coka mũciĩ na nĩ anyonirie nĩ wakwa tondũ nĩ acokire atĩ ona ũngĩonja ũrĩa wakwa thaa ici tũrĩ onake mũtumia ngatha nĩ twakinyire handũ andũ makĩoya ũndũ ũyũ in another way which matiakenire ona mũtumia acoka ndĩraria ũhoro wa andũ a gwitũ nĩ maririe mĩario mĩũru mũno concerning the issue ĩrĩa yahanĩkire ritho rĩakwa makiuga ndatheceirwo ritho kwa mũhiki Ngai ndatheceirwo ritho kwa mũhiki na nĩ aritũ angĩ makiuga na no wega tondũ nĩ njũĩ nĩ makũmenya story yakwa wega angĩ makiuga ndakorererwo ngari-inĩ ngĩkeneria ngari-inĩ na mũhiki angĩ makiuga ndahũrithio nĩ mũtumia wakwa nona na maũndũ mau ona me maandĩko-inĩ andũ arĩa maikagĩria andũ arĩa aga mĩguĩ ya kũmaratha thĩinĩ wa thimũ 64 he maũndũ mau mamarathaga matarĩ na tha ciugo cia kanua ka mũndũ ihana mĩguĩ ĩyo nĩ irarakaga na ciĩruo na nĩ ndirikanaga harĩa anake arata akwa ũmwe akĩgĩa karĩnji agĩũka akĩnjũria kĩũria kĩnjĩra rĩu ndĩraigua rĩu ona ti mĩkora rĩu ona ti mĩkora yahũra ndĩraigua ũrakorereirwo na mũhiki ngari-inĩ ngĩmwĩra ndirĩ ũndũ ingĩkwĩra na tondũ ndingĩgũcenjia ũguo wĩtĩkĩtie rĩ ndũgĩikare ũyũ ũguo ũrerirwo ngĩmũria no wakwĩra kĩnja ndigũkwĩra ngĩmwĩra mũira wa marĩ arehaga nginya mũheani wohoro koguo we ndũrĩ mũira wa ma barũthi nĩ handũ harĩ haritũ mũno tondũ nĩ nyinaga ona wathiĩ handũ kũina rĩ ũrĩa theceirwo kwa mũhiki nona wichi gũkĩgĩa tarĩ kĩbitaness yani hĩndĩ nĩ amarauga ũguo to andũ arata rĩu nĩ ũhoro wambagia na mũrata no arata
ngikora mutumia wakwa ngimwira no igwa maundu maria ndirero kitira ni he ni njigwe Nagwete. Ngimuria nuretekania na maundu mau no wega ukigwa opinion ya mutumia kija nake marie tu tondu ndwigi hinga andu tunua nginya tha ici na mundu ndoi ruo ruria wagereire baruthi mundu ndoi thina uria wonire ingimera o maandiko-ini mau he andu maugaga ati 60:7 ati nake Ngai ekumaratha na miguu yake na mekugurara orio wanyita matige guthaka yani mundu ni aragio undu urio ibaruthi ni twakinya hau andu mamenyaga ndeto gukira mwene exactly tondu ni ndirikana kwi andu mangorire wodi na handu ha guka wodi mari mosari Ngai meri twendiroragirwo ndi mosari mathi mosari makirwaru iro ndari guku thimu murore wodi gutire mundu witagwo Paul waru iro guku magiuka hau kiria kashema kiria reception makirora fairo yakwa makirwo nie ndi wodi fulani ya maitho nikumokire mama kire itutureirwo no akua tukoda tuonio mwiri waku mosari gimana ni ndikuite na ndirakua andika ni bora ruga atiriri mathondekete kinya ithanduku magothi maga ni moe kinya biti Ngai acio ni andu ni twakinyire andu baruthi muturire ugigicenjio rimwe ruti uria wari wa ruiro wa kuhacu kana ki muturire ugicenjia ngiikara no nginya urihe nyumba yene no nginya urihe cukuru ngirora nja ngiona kiria kirugamite ngiona ni ngari kimirora na ngimianirira no tondu andu ni maramenya thina wina thina tu mundu ekurigura ta ithano itwiku ngira mundu ni okire okune tondu mwana wakwa ni ngatwo cukuru okire okune ni ngimie Comedy. ona ngoro to cia cukuru biro ya nyumba yene mwene nyumba ino nginya urihe That is 2022. yeah giona riu 2023. 2023 giona no nginya njike atia ndihe nyumba yene tubiru tuothe turabata na ni ndiraria ndigikua ni gukihuta ni okire ne kigoro ngiri 70 taxi ye gurirwo ngiri 70 na tigari ingi guthii ugure ni umiendie urihe tubiru tuothe mundu akombete tu pesa swake pesa cia mathai cia mburi ngiri 30 iria ciathire riu iria 70 ongieheria 30 ri ndirona kira giatigara icio ingĩ rĩu gĩkĩrĩha twa cukuru nyũmba ũguo at least njigwe ndĩ na thayo no ngoro ndĩ na thĩna wa ritho na harĩa nĩ nganjĩirwo ngero ndũngĩtwara ngari mũtũrĩre ũgĩũka ũgĩthiharaga noguo. How have you been since then? Rĩu ũrĩa ngoretwo njikarĩte rĩ rĩu okay nĩ ndaugire kaba kũ risk ngihurira murata wakwa thimu ngimwira he ngari ndute wira andu ha guikara maica maya tondu ndingigitura hoyaga tondu ni ndaingirire kamuturire kanini ga kuhoya ngithie ngira andu he ndandithie na ka 50 ukona ni uraheo no ungiri araguikia kiugo ĩ akwira kurari na hikiri thito mbeca urahuthagira na ti kurari nona ngiheo gakari ke hau kamaruti mundu cio akinjira uri ne ambia cigana ona ngimwira no wega reke ndute wira nayo ngakurehera ciaku na nie ngetha ciagwa which even now gakari kau noko kuma that 2003 niko thia nako nginya umuthi uyu niko thia nako na rimwe gikaguthithia mwena wa left no ndirona ona mwana ta ukageria kwihoketa na ritho rimwe ona ngari yo yendagwo ni andu aingi muno no ni ameraga ndirenda Paulo ahone akirucio ndari ritho ndirenda ahone akirucio ndari ritho ndangitwara ngari
na nĩ ndathire nĩ kĩgũthwo mwena wa left na yaguthire ngari njerũ mũndũ ũcio mwene ngari ĩyo ngĩmũkora tu ngĩmũthaitha ngĩmwĩra niĩ ndionaga na mwena ũmwe ndagũthaitha tu ũndeke kĩnjĩra aca ndũngĩnjĩra ndũrona na nĩ ngari ũratwara ningĩ ona ũyũ nĩ thĩna ũngĩ ũgĩikaria nyũmba mũthigari aigua ũguo rĩ ekũndehera thĩna kĩnjĩra ndũbatiĩ gũkua mbiria na ngari na ndũrona ngĩmwĩra tũtiuma kũu nyuma haha ũndekere ndingĩkũrekera ngĩmwĩra aya agĩte mũndũ wa rangi kĩnjĩra mũndũ njĩtaga agĩta mũndũ ũcio anjĩria arenda ngiri 30 ngĩmwĩra atĩ harĩ ngari ĩrĩkũ wagũthĩte o ici kĩrĩa nĩ Suzuki but nĩ new model nĩ new model ona yake yarĩ o ya gũkua thi Ngai hatirĩ handũ atangĩkũcenjeria mũtũrĩre ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩguo kwenda ngĩmwĩra rehe mũndũ wa rangi yakwa ĩna sako yaku ndĩrĩ koguo na wagĩrĩirwo kũruta under sako koguo yaku ndĩ ndiũĩ kana nĩ ndahĩtirie ndahũthĩrire gĩthweri kĩritũ mũno ũguo ndahĩtie nderire Ngai andekere tondũ mũndũ ũrĩa ndamũheire namba ya Safaricom no nĩ ndĩ na ya Airtel ngĩmwĩra nĩ tũgũgĩcemania ndagurĩtio hũrĩrora no ngĩtua mata mũthigari rĩu ngĩoya thimũ yakwa ngĩtua ta mũthiga gĩthiĩ kũhũra mbica kĩrĩa ona ndiahũrire mbica ndamũhũrĩire thimũ ngĩmũrĩa habari yako akĩnjĩra mzuri ngĩmwĩra nakuuliza hiyo gari yako iko kwa sako gani tondũ nĩ harĩ na thigari ciokire kĩnjĩra tũiguithanie akijia sasa wewe mkubwa haina sako sanita ngĩmwĩra unajua huyo jamaa ataguruga wewe na utamlipa eni ili tu ndira imagine ngiri 30 ndiraruta ku na yeye ndia yagaikana yakoma ni hau ndio ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ni nake mwene nĩ arenda ĩno yake thondeko ya mwene ndatwara mũrango ndĩrerwo ngiricho 5 ndĩndĩka ithabu ndirĩ orona atĩrĩrĩ he ndingo mangĩgũthigitha ũriganĩrwo ũrĩa Ngai augĩte mama matiaga Ngĩmwĩra hebu fanya hivi kuja hapa kwa police station central tuongee hiyo maneno Ngĩmũria uko na class D akiuga hapana sina na unaendeza gari aje hebu kuja mwanake ũyũ nĩ egũka rĩu ahũrire thimũ yakwa akĩnjĩra Ngai ndũnjĩrire ũrĩa tũgwĩkana nĩ kwathũka ngĩmwĩra ũkanyambe ngũhũrithĩrie ngari rangi kũkũge mũgũtindĩka akĩnjĩra mbũti na rangi ngĩmwĩra gĩũke guonie sako ũrĩa thiaga agĩũka rĩu ũcio mũgũthĩro wa ngari tũgĩthiĩ sako ngĩmwĩra ona ndĩ mũhũtu tamba one 500 ũyũ ngũthire akĩne 500 ngĩmwĩra neo sticker harĩa sticker nĩ 100 maya akĩnjĩra ndũgathondekithĩrie ngari thengio no andeithia ngĩmwĩra rĩu wathiathia wĩra mũthigari nĩ ũteithĩki wĩna sako ona agwĩta agĩthiĩ akĩhũrĩra thimũ akũhũrĩra we akĩnjĩra nimepata sako ngĩmwĩra hakuna maneno enda sasa ngiri 30 ndarigĩtwo kũrĩa ngũruta gũcia no kĩa kĩa Ngai ndarigĩtwo kũrĩa ngũruta abakũhonoka ndarigĩtwo kũrĩa idea hara tarĩa Ngai tarĩa ngondũ amenya nĩ yao no nĩ ũkire na nĩ agũteithia na nĩ andeithia ngiuga haha nĩ Ngai nĩ Ngai haha nĩ Ngai so mũtũrĩre ũrĩa ngoretwo rĩu ndĩ thiaga na gakari kau nĩ gagũthondekagĩra kĩndũ kahota kũrĩha nyũmba ũge sustain ũkarĩha cukuru okay nĩ tuge nĩ karĩhaga tondũ tũtiraragĩra nona nĩ tũrĩaga na haha barothi nĩ hareheragwo haha nĩ ha Ngai ndeithia tondũ ina ndĩ ũthũkũma mbia ta cigana okay ina ndĩ tuge ũgũthũkũma tondũ ngari ĩno gwĩtio 1,100 okay rĩngĩ tuge nĩ ũgũthondeka even ongorwo nĩ 1500 we wona 400 nĩ warĩa ũkaiga rũciũ nĩ rũgeka atĩa nĩ rũkerirĩra tondũ rwĩna mwene nona which he tũmaũndũ tũngiĩte mũno no nĩ njũĩ Ngai no ekũndeithia tondũ rĩngĩ nĩ ũgũkora he handũ wahatĩrĩirio nĩ bill ya nyũmba anda ndingĩconoka ngiuga nĩ hingagwo ona Sunday yarĩ hinge ndahũrĩirwo thimũ ndĩ kanitha ngĩrwo ndamĩhinga
Radio ndukahingira mundu na igore mwa nyumba ni yakuhinga okay no ni yake no ni yake na ndirenda na ni bataire kurihwo na towe wina wathe Riko jo na by the way ndari na Ivasha hivi wa Kenya ndike ndari JCM kuria na Ivasha ndari kuina na ku by the way muini ndi muini riu mundu magina maritu ndari kuina ngi na thwe be matha makwa na mathirire ri ginya ona makiria ginya producer riu makarigo na kuri na riu horo uyu tungihota kurenga wandu kurengera ha Nito no nyende akona no tiuka kumwika interview na mutumia nigetha ndimurie weri gwega ati ugiteithia mundu muthari hamwe I mean tugote yo mundi atiriri akugo no ufatare kaiko karia ni ugufataraga no amenya na no amuonire atiriri ona thina oka ndio nguthi kurira ungi no wengi urira umwana ni gwikira interview na ku na njui gaiti mwagi koguo nä njui nä kå heana namba yaku ya thimå acio heana namba yaku ya thimå hatingäaga må ndå å ngä igua må ndå å ngä kå iguä ra ndwabatara kå iguä rwo tha no hatingäaga må ndå å ngä hutio oige kenda thime wa rå irå na no korwo wä na gakari hau må ndå witå tokorwo wä na gakari hau å ngä nengera mburatha å mwä re ma nä ndakå rathimä ra gatwarage nä no ngene må no tokorwo ma wä hau mana nä å rä ngoro ya tha akorwo wä na gakari hau rathima brother uyu tondu maundu mamwe ni urigagwo ngeka mundu atia tondu such a sad story mundu agatigacenjia muturire riu no amarekeire kana riu ni ndamarekeire maundu mangireke ngwire ni maritu fact ona kuria kireta kio is a bit tricky tondu mundu gutiga utai ritho rimwe agucenjeria muturire waku ate wina ngari ndungitwara macokagia mundu thi muno tondu no me mato ndendirie ngari yakwa hathara tondu ko ndari na maitho makwa ndiari na uru ucio wothe ni no ngiri wira-ini wakwa ndendirie ngari yakwa ngitigwo itari no menye gucokaniririe ciringi mugure ngari ri ti undu ukoragwo wi muhuthu mundu na atari undu muhuthu no ni undu umwe muritu muno riu ugeka ithabu ukona kugia ngari ingi kurabatara guoko kwa Ngai no aciari ake ni mokire anake acio na makinjira ngimera ni manie ni ndimarekeire no mecinga ni manyitirwo nao na meigotini ingi mateithia atia ni ndingihota hau ri reke thirikari irute wira wayo tukurikiria hau na pole sana wewe thukuma CBC kana ndi ningi ni nguona 2000 nigucoka ringi ni guthia ringi gukona ngoni 14 15 uguo ndio wikirite ngari iyo maguta ye riu ngugwethera ngiri 5 thengio ngetha muthenya wa muthindo gakiurire na mwana no arigitie ciake Ngai akurathime baruthi na bamiri kioneka nyamu Ngai agwike wega amen tondu nie ne ngui tumanitie kuraya ni ndiamenyaga actually ni hiria twire guka ngicoka kigocori nakane mwanga ngwanjirire ni ndiamenyaga I didn't know guti mundu wanjirire twaragia na mwangangi nake akinjira ni ahuritwo no we matia thuki na mwanga akihuritwo kwa ndamuiga ndamudropire no ngakinya nyumba andumire mbica ngirigwo kana gatuma nake no Ngai no murokeku riu ni tukiwaine miaka mingi no ni undu uria bane ni jioi sikujua na nyigwe wita muini mundu mwega na nduri bara na mundu so riu ugicoka kuigua maundu mangi ukarigwo guo ni atia no nake Ngai arareka tucamanie na turarikania ni tuguka ha twarie and you never know Ngai ahota kuhutia mundu wa kurathia reke ngwire baruthi thengi ni uguo raiga rwimbo ru rwa thutha ndirainire no nguheire ngoro he rwimbo ndirarutire reto no nguheire ngoro ni kurora ndarorire Ngai uria wahonokia gikuini ndiri kindu ingihota gukuhe ni no nguheire ngoro na Ngai arateithia he mundu wi murimo no we watumire mbeca icio kinjira oya video nake Josephat Macharia akirecord tuhu Ngai amarathime muno thank you so much shokera namba yaku 0724 96 28 18 all right thank you so much bariro ndukamake Ngai ari na gitumi giake na no kwange gitaririo ngimaka muno niguo no aikoni arekire matu ndugakue ndarikitie nawe ndarikitie tondu andu acio ti anini andu kenda that's true against one tukurikire murori wa baruthi wa Thayo TV ngatho nyingi muno ungihutio tu ega muthuri ukaundu
na ungigwe na gakari utarahuthira munengere tu rute wira ngai twakurathima muroreri na gwike wega ni ngurikiria hau tabarire no rugamirirwo ni Express Terrazzo Center nguthishia wikiri wa Terrazzo bururi-ini wa Kenya namba cia thimu ciao ni 0798 333 0798 kuria Konza ni gutaririo horo wa Zion City Konza na mbere kuhura ni 0798008008 kana 0706002338 ugenda safe box ni ndo wa kuiga documents ciaku o hamwe na certificates na indo cia shukuru na kindu giothe utangenda gitangwo kana kihutio ni mai mwaki ciana muici bea do ciothe washikia safe box ni guko safe twina safe box ya 60 kgs 70 kgs na 80 kgs na bei tofauti na nitwekaga delivery so urafatara gwaria na ithu kwa tukira 0798008008 God bless you so much oge na mahinda mega bye bye na ucokagerie ngai oro muthenya wokira na wainuka we mugima tondu warirwo ni kuinukaga ni athukumite wega muthenya wake wari mwega ona agathie kanyo gacai mukai ni tune ukirite kanyama ngitha teitikire haha na we ni ari sawa no minukire-ini maisha make magicenjio ngai hinya thank you muno makiria bye bye God bless you make sure no subscribe thiini wa Faruthi wa Thayo TV bye bye thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire rĩngĩ tũrakũrugũrĩria itũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza karibu thĩinĩ wa Zion City Konza no ndagĩka 45 kuma JKIA ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City broti ni cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment igirira deposit ya shiringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City tuhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza namba ni 0798 008 008 warie na Faruthi kana 0706 002338 warie na Alfred uria niwe CEO Zion City Konza itora rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo ni Hekalu Properties Limited ukai tuigithie Konza tutonge hamwe gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigage ritiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor undu uyu nduikarire muno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makiona ta ya thakara no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe corridor-inĩ stairs flat roof igũrũ cioro riko bafu na nja na kũngĩ kũingĩ o rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000